ni shule ambayo ni changa, lakini nahusunika kuona ya kwamba tuko hapa enzi hii tulio nayo kwa shule iliyo ya matope, tukiwa na viongozi ambao wanaona na wanaitazama watoto wetu wa enzi hii wakisomea shule kama hii. Tumejaribu kusukumana tuendelee madarasa ili tuondoe bado hatujapata. Twina thirikari mahinda maya turatura kuona cukuru ya Ndoro nĩ ũndũ wa makia mũno thĩinĩ wa itura rĩa Nyandarua constituency ya Kalau, kũndũ gũkoretwo gũkĩheanwo mbeca cia CDF, kũndũ gũkoretwo atĩ thirikari ona cia matũra no irakĩheo mbeca, no aikari a itura rĩrĩ no manathiĩ na mbere na gũcakaya nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nginya irathi ciao cihũrĩte rũkũngũ na kwenda tĩri.